Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ. No Brenda aya nĩ matemo. Macio no matemo tu, no tũrĩ na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũtwarithia na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kĩnyanjui, niĩ ngetwo Evelyn Wanjomo. Na tũkĩambia mohoro ma Inooro hwainĩ nĩ atĩ aikari a Gatĩtĩka kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marorĩa thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithia thĩinĩ wa kĩwa barabara hamwe na ndaraca njega nĩguo makorwo na thabarĩ njega ya gũthiĩ na gũcoka. Ani Ngigĩ wa Nyamũ ena riboti ĩno makĩria. Okay, thengiũ mũno Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ mũroreri wa Inooro TV ngũrani wega, twambe tũhũmũke oro hanini, twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na Star wonjoria nĩ tũracokereria. Na haha nĩ ũtuĩ gũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ, no maya mandĩ namo mothe na mangĩ maingĩ gũkorwo ũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ thiĩ na mbere na kũrorera Inooro TV. Mũtwarithia na njĩra ya ciĩko aima Stanley Kĩnyanjui, niĩ ngetwo Evelyn Wanjomo.